Mwenendo wake mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna ni ahinyiriirie murugamo wake mugiya bunge aria maikeirie kura mutaratara uyu. Undu umwe na aria matekinyirie cikaro-ini cia bunge hindi ya kuikiria kura akiuga othe ni megutacukirio makinya marumu ma kiwatho. Kuna wengine walitoroka badala ya kuja kupiga kura vile wananchi wamewatuma wakajificha. Sasa hii wanatuandikia barua, nilikuwa kwa daktari, sijui nilikuwa wapi. Wewe umechaguliwa kwa sababu ya kazi moja peke yake. Siku ya kupiga kura ukwe pale kupiga kura ya kutetea wananchi, si ndio? Nake mubuge wa South Mogirago Silvana Sosoro ria noyo muhuri musharisha wa aria ingi bunge-ini atariirie mwihoko munene wa mutaratara uyu gukahituka bunge-ini kiumia giukite hatari mugaruruku mothe guku akiuga urongoreirio kugacirithia miturire ya muingi wa Kenya. Conception imepandisha maisha, imefanya nini? Hapana. Ile kidogo ambayo ilikuwa imewekwa juu kama 3% ya maneno ya housing tulipunguza up to 1.5. Na serikali ina run na tax. You cannot demand services kama hatulipi ushuru. Na ndio maana sisi tunasema watu walipe ushuru wajitegemee. Thutha wa kuhituka ithoma ria keri kiumia-ini giki mutaratara uyu riu utigaritio kuhituka ithoma ria gatatu kiumia giukite. Na thutha ucio twarwo kuri mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto niguo kwikira kirore na gutuika watho. Ngirivotera Kameme TV Jitogo Mahura Wagunya. Thirikari nĩ ĩranĩire kweheria magoti marĩa magathĩkĩirwo indo ngũrani cia gũthondeka irio cia ng'ombe nĩguo kũhũra njeki arĩmi a iria gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa thothaitĩ ya iria ya Meru, mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto augĩte muoroto wa thirikari nĩ kuongerera iria rĩrĩa rĩrĩmagwo gũkũ bũrũri-inĩ kuona kũrĩ na thoko gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri ya iria. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria bũrũri-inĩ na njĩra ya kũhũra njeki arĩmi a mahiũ arĩa makoretwo magĩteta kumana na thogora wa igũrũ wa irio cia ng'ombe. Maya marĩrĩirio mũcemanio-inĩ wa o mwaka wa thothaitĩ ya iria ya Meru, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto eranĩire kweherio kwa magoti mothe ma indo iria ihũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa irio cia ng'ombe. Katika budget yetu ya mwaka huu tumesema ya kwamba ile materials yote, mambo ya yellow maize, materials zile zingine zote ambazo zinatumika kwa kutengeneza chakula ya ng'ombe, tumesema tunaondoa ushuru kama serikali ya Kenya, so that all materials that are used for the manufacture of animal feed is now zero rated. Tayari umesema hiyo VAT ama duty hiyo imetolewa na iko kwa finance bill. Kwa hivyo sisi mkiona tunaunga finance bill mkono ni sababu inaenda kusaidia wakulima. O mwaka Kenya yendagia rita bilioni 4 cia iria, thirikari ikiuga irongoreirie kuhura maita na beno amu kuri na thoko gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Next time nikirudi hapa tunakuja kupanga vile maziwa ya kutoka Meru itauzwa Kongo, itauzwa Afrika, itauzwa sehemu zingine, ndio tuweze kupata bei ya sawasawa na tuongeze mapato ya wakulima wetu. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, arĩmi hamwe na atongoria nĩ matarĩirie matanya mao nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, makĩenda thirikari kũgacĩrithia mbegũ cia ng'ombe cia iria iria ithondekagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Saa hizi sex semen ni kati ya shilingi 5,000 na 8,000. Si ni kweli? Sasa kuanzia Disemba mwaka huu, waziri sikia vizuri my friend. Kuanzia Disemba mwaka huu tunataka hiyo sex semen ipatikane ile imetengenezwa Kenya na isipite shilingi 1,500. We have a team from France coming on the 29th, and the Ministry and Kagrik will be sitting to discuss on the acquisition of the sex semen machine, which will be able to produce 500,000 doses ya kuweka ng'ombe ili to change our breed and to increase productivity. Ruto oho nĩeranĩire mogarũrũku ramati-inĩ wa thothaitĩ, akiuga muoroto wa gũcokanĩrĩria arĩmi nĩ gũtigĩrĩra matinaunwo guoko nĩ tũrĩa nĩme na broker ũrĩmi-inĩ wa iria. Hapa Meru kama vile Kenya, katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 5
ya kuhakikisha kwamba katika kila county, ikiwemo county yenu ya Meru hii, tunatengeneza kitu inaitwa County Aggregation and Industrial Park, mahali ambapo tutakuzanya mazao yetu, tulete pale, mabroka tuwaambie wawache kusumbua wakulima huko mashambani, tukutane kwa soko. Kuma kaunti ya Meru, Ruto ni yagire na mushamanio ungi ota uyu na arimi kuma thuthaite ya iria ya Githunguri, kuria eranire ciiraniro mamasha kugacirithia urimi wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandĩrwa. Mwaho wa kiama kia Jubilee uria tongoragio ni mũmbunge wa tene wa Ndaragwa Jeremiah Kioni riu ni ugite ndũgwĩtigĩra kuhagũra thirikari yathie na mbere na kuhatĩrĩria Mũkenya na magoti o rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre uthiĩte na mbere na kwambatĩra. Kioni na atongoria angĩ a mwaho ũcio mũthĩ matinda kaunti-inĩ ya Kiambu kwarĩria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ arĩa maugĩte mathiĩte na mbere ona kuhatĩrĩrio ni thirikari ya William Ruto, gũkũ atongoria makiuga ni magũthiĩ na mbere na gutetera a Kenya. Kuma itura ria Kiganjo Thika, Gatukuyu mwena wa Gatundu ya Rũgongo, tauni ya Gatundu, Jujo ũndũmwe na Ruiru, mũthabara wa kiama kia Jubilee watindokirio matura ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu, ndũmĩrĩri nene arĩ gũkinyĩrĩria mũrũgamo wayo wa kwenda gũtuĩka mũgambo wa Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ na makĩria aikari a gĩtaro kia Mount Kenya. Makĩaria marĩ tauni ya Gatukuyu, ateti a mwaho ũrĩa ũtongoragio nĩ Jeremiah Kioni maugĩte nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na thirikari yathiĩ na mbere gũtitikithia Mũkenya magoti makĩria, makĩhinyĩrĩria atĩ thirikari ndĩronania kũrũmbũiya Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ona thengia ya ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambeini. We are already seeing the desperation level among people. This bill is just going to make it worse. The support that was there coming from government, the social protection, NHIF, all those things seem to be disappearing on the day. And yet, there is nobody within government who is voicing those things. Matongoretio nĩ Kioni, atongoria maugĩte ndeto cia kwambatĩra gwa thogora wa irio nĩ ndegu mĩtheko, amu cukari na mũtu itiragũrĩka, makĩoneka gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza, nĩ kũgarũrũka na gũkuithia Kenya mĩrigo mĩritũ makĩria thutha wa kuoya ũtongoria. Gũkũ makĩoneka gũkĩrĩra thirikari makiuga atĩ nĩ magũrĩire ambunge othe a kĩama kĩa Jubilee, atongoria mwaho wa Kioni maugĩte megũthiĩ na mbere na gũkorwo marĩ mũgambo wa Akenya, makĩranĩra gũthiũrũrũka ituri ciothe cia bũrũri kũririkania Kenya ihoto ciao na kũmoria marahuke gĩtanaita na ndumo. And I know there are many threats against us, but we want to tell you we will not fear you. We will continue to be the voice of the voiceless. We will continue to stand with Wanjiku because you lied to them and now the lies have been exposed. Oho Kioni na Aruna nake nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kwagagia kĩama kĩa Jubilee, makiuga mbara ĩrĩa ĩkuo gatagatĩ ga Kioni na Kanini Kega ĩndĩ nĩ atongoria nene thirikari-inĩ arĩa mehitĩte gũtigĩrĩra nĩ mahoria mũgambo wa Mũgĩkũyũ kaimana. Thirikari nĩ ĩtigana na kĩama kĩa mbara ĩno ti andũ acio mũkoragwo mũkĩgweta Kanini na Au, atirĩ handũ mokagĩra. Ĩno nĩ mbara ya thirikari, nĩ Ruto mwenyewe ũratindĩka mbara ya Jubilee. Gũkĩrĩ ũguo nĩ macokeirie magoti bũrũri-inĩ ngatho nĩ kwaga kũhũthĩka kũharagania kĩama kĩao, makĩhĩta gũthiĩ na mbere na gũtambia ngumo ya Jubilee na kwandĩkithia amemberũ. Muoroto mũnene arĩ gũtigĩrĩra mũgambo wa Akenya nĩ wathiĩ na mbere na kũiguĩka. We are happy because the judiciary has been respectful of that position. We are happy because we can see the tribunal helping us explain issues to the Kenyans, and we are not going to relent. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gatukuyu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na riboti iyo ya Mathiũ Ndung'u njĩtĩkĩrie twambe tũthũmũre o hanini, no ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria ndĩna mangĩ maingĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me?
warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right season 3 kuanzia saa 2 May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download Star Times on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. Star Times, furahia maisha kidigitali. Jumamothi, mweri mirongo iri na inya June. Kameme kayo kamuigi na Kameme TV kunyitanire na Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Dumo ya Safari Rally. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biashara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangi maingi. Shera ruhonge-ini rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank iri rungu rwa Central Bank of Kenya. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on much.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1,500 and student 1K. This is one for the ages. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩndacokereria na njĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ateteire mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, akiuga thirikari yake ndĩracoka na thutha harĩ gũthingatithia mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ, akiuga kĩu nokĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Akĩaria kaunti-inĩ cia Kiambu na Meru hĩndĩ ya igomano cia arĩmi a iria, President oho nĩ okĩrĩire arĩa mararegana na mũtaratara ũyũ, akiuga marenda kwĩguna o kĩũmbe gĩũteti no ti mũingĩ wa bũrũri maratetera. Rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩthiĩte na mbere na kũregana na mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, gũkũ atongoria kĩama kĩa ODM makĩranĩra gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho. Atongoria kĩama kĩu arĩa manyitire mbaru mũtaratara ũyũ thĩinĩ wa bunge, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ateteire mũtaratara ũcio, akiuga kĩu nokĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Tuache siasa kidogo kidogo ya pesa nane. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja. Akiaria kaunti-inĩ cia Meru na Kiambu hĩndĩ ya igomano cia arĩmi a ng'ombe cia iria, President augĩte arĩa mararegana na mũtaratara ũyũ marenda kwĩguna gĩũteti no ti mũingĩ maratetera. Kia ati nyinyi watu wa Githunguri mnasema hamtaki mambo ya housing. Mlisema hamtaki mambo ya housing. Mimi mnataka hawa vijana wengi barabarani, mtatoa wapi kazi ya kuwapatia? Si lazima nipange hiyo housing na nipange hiyo county aggregation na nipange ile ICT na nipange wale wataenda ng'ambo. Mtanisaidia tupange hiyo kazi pamoja. Akĩmũrĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana rĩrĩa rĩrengagwo mĩcara-inĩ ya andĩkwo na andĩkani, President augĩte nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maingĩrĩire ũnyui-inĩ wa njohi cia ibango na dawa cia kũrebia. Tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana kazi. Wanaongezeka kutoka shuleni, kutoka college, kutoka university kila mwaka vijana 800,000.
wanaongezeka kila mwaka, na tusipopanga mambo ya hawa vijana watapotea. Ni kweli ama si kweli? O kahinda-inĩ o kau president ũrĩa uma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩthũngũri kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa mbunge nĩ Gathoni wa Mũcomba, ũrĩa nowe ũraregana na mũtaratara ũyũ harĩ atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya. President nĩonekire kũruta mũkana wa gĩũteti rĩrĩa arũgamirie ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Kagwa Lydia, akiuga nĩwe wamuonirie ũrĩmi wa iria, ũndũ ũrĩa waya kũheo ũtaũku ũtiganĩte wa gĩũteti. Niulize wewe, hao wananchi wamekusaidia mpaka umepata kazi, wewe unapata mshahara, alafu hao wananchi unawakataza 3% watoto wao wapate kazi pia. Please. Agĩkĩra hinya mĩario ya president munini wa Kerĩ Gathĩ Gachagua, augĩte mũtaratara ũyũ ũrĩ na maũndũ maingĩ ma kĩguni kũrĩ mũingĩ wa bũrũri na makĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Handũ-inĩ yake Gathoni wa Mũcomba nĩeranĩire no egũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria mũingĩ wa Gĩthũngũri atarĩ na guoya na we ndangĩenyenyio. Na washukuru sana wakulima wangu, asanteni sana kwa kunishikilia, asanteni sana kwa kuniombea, na mimi ninaapa ya kwamba nitafanya kazi yangu kama mjumbe bila kuogopa na bila kuingiza. Tũgĩthiĩ na mbere, kanjũ ya athuri a kĩama nĩ ũrĩtie thirikari kũng'ethanĩra na kũhukia kaimana gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ, kĩrĩa kanjũ ĩno yugĩte nĩ kĩambĩrĩirie kũriũka thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri, o ũndũ ũmwe na kaunti-inĩ ya Nairobi na icigo imwe cia gĩtarũ kĩa Rift Valley. Thirikari nĩ yũrĩtio ng'ethanĩre na gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kĩambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria werũ na kũnyita thing'a gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, kaunti-inĩ ya Nairobi, ũndũ ũmwe na mĩena ĩmwe ya gĩtarũ kĩa Rift Valley. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya bodi ya maũndũ ma kĩũndũire Kũng'ũ Muigai, akĩgweta gĩkundi gĩkĩ gũkorwo arĩ kĩa ekinaĩ arĩa mekuruhanĩtie na ciĩko cia njũragano, ũici wa kĩahinya, kũrutĩra mũingĩ mĩkana, ũndũ ũmwe na kũnyarira na kwagagia mũingĩ wa bũrũri. Hiyo mungiki ile ilikuwa inaenda kuchukua pesa kwa watu ya matatu, kuchukua pesa kwa maduka ya watu, ati ukilepewa mahali wanakuja kuchukua nusu. Sisi mambo ya mungiki hatutaki. Hiyo watu wanaitwa mungiki ni watoto wetu, na ile watu wanaita mungiki wanataka kuwaharibu. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũrwo na kũhumba mathaga ma ũtongoria mamũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kanjũ ya athuri a kĩama mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, Kũng'ũ ningĩ nĩorĩtie thirikari ĩthuthuria atongoria arĩa marekuruhania na ciĩko cia kũhũra njeki kũriũka gwa gĩkundi gĩkĩ nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ matikeingĩranie nakĩo. Mtu asione watoto wetu, vijana wetu awaite mungiki. Watu wenye siasa hata kama walishindwa, tafadhali musitumie vijana wadogo kwenda maandamano ama kwenda kuingia vikundi vyovyote. Ihinda-inĩ rĩu nĩorĩtie thirikari kũhĩka mĩhang'o ya ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra nĩguo mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ mone kanya ga kwĩmathĩra ũboco wao, akiuga arĩa mareingĩrania na gĩkundi gĩkĩ nĩ arĩa matarĩ mona mĩeke ya mawĩra. Mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu, Shamte Munyua. Hawa ni vijana wako na tabu, watafutiwe makazi, watafutiwe nafasi ya ajira ndio watoke kwa hiyo shida mingi. Hivyo tunaomba wazee wetu wa jamii wetu waongeleshe watoto wetu ili wasikuve tuachwe bila watoto jamii yetu. Nikuhendio mahenetio na nĩ njĩra mũrĩte Ngai ateithie ũguo mũthamaki witũ araiga mawĩra mau maratuĩka nĩ maroneka anake acio metagĩrwo. Kũhana ũguo, ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Maina Njenga nĩareganĩte na gũkuruhanio na gĩkundi gĩkĩ, akiuga arĩa maramũkuruhania nakĩo nĩ kũrũmĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti kũrĩa ekuruhanĩtie na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie ta gĩkundi kĩa arĩ na ariũ a njamba cia wĩyathi, itanya inene arĩ gũcokia ũndũire wa Ũgĩkũyũ mwaka-inĩ wa 1990. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.
Aikari a wodi ya Karau kaunti-ini ya Nyandarua ni makenereire kururumurwo weru gwa tabarĩra cia maĩ nĩ thirikari ya kaunti iyo. Tabarĩra ya maĩ ya Kĩanda mwena wa Silanga nĩ imwe ya tabarĩra iria cia kwamire mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, no rĩu aikari mwena marĩ na gĩkeno thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwambĩrĩria weru gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua rĩu nĩtacũkĩte ikinya rĩa kũrurumũra werũ tabarĩra cia maĩ iria itũrĩte ikwamĩte kwa ihinda iraya na gũtiga aikari magũmĩirwo nĩ nyota wadi-inĩ ya Karau. Aikari a Silanga nĩ amwe a arĩa makinyĩirwo nĩ tabarĩra ici, makiuga rĩu ũgwati ũrĩa umanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko nĩ ũkũnyihanyiha itũra-inĩ rĩrĩ. Nĩtũcoketie ngatho tondũ maĩ nĩ maikarĩte matukũ maingĩ mũno. No rĩu Ngai witũ nĩ arĩkia gũkinyanĩra. Ta ithuĩ tũranyua ndemu ĩno ĩrĩ na ndoro tũgekĩra maĩ ndawa. Nĩ tũramũria mathi kũrĩa bunge. Nĩ tondũ ithuĩ twĩna water tower njega mũno ya Abadeas. Abadeas no ihote kũhe Nyandarua maĩ hakuhĩ 90%. No ihote kũmĩhe maĩ. Na tondũ mĩgũnda ĩyo ti kũgũrwo ĩragũrwo nĩ mĩgũnda ya thirikari kũu Nyandarua kũrĩa Abadeas. No kũhote gũtegwo maĩ marĩa makanina bara yothe nginya tũgĩe maĩ ma kũrĩma thĩinĩ wa Nyandarua. MCA wa wadi ĩno ya Karau gĩtagwo Captain augĩte tabarĩra ĩno ya maĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩanda ĩtanyĩte kũguna mĩciĩ makĩria ma 1,000 wona wĩra wa gũtambia maĩ maya warĩkĩrĩra. Hamwe na ũguo Gĩtaũ eranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo gũtigĩrĩra aikari wodi-inĩ ĩno nĩ magunĩka na tabarĩra ingĩ cia ũkũria. Tuokire ha thirikari ĩyo ĩrarĩ ho ĩtũrĩte yenjete mĩtaro menjete o maita ta 5 magĩthikagwo nĩ mbura. No rita rĩrĩ gavana arauga Kĩanda primary especially cukuru ciana icio cinyue maĩ tondũ cirataga handũ hararĩ na ndemu handũ ciana cingĩragũire no arĩ mũtondo. Tũrĩ ho mĩeri 7 mĩaka 5 nĩ tũgũkorwo tũrutĩte wĩra ithuĩ tũnyũ mũgagĩtũmakĩra. Wĩra wa gũtambia maĩ matũra-inĩ no ũrathiĩ na mbere, atongoria wathani wa matũra makĩũria aikari kũgĩa na ũrũmwe nĩguo kũgirĩrĩria ũici wa mĩberethi ya maĩ. Ũrĩa ingĩũria nĩ tũmenyerere because wa vandalism okorwo nĩ mĩberethi, okorwo nĩ gate valves, signposts cia bara ciothe na horo wa thitima, andũ marore o harĩa mũndũ arĩ itige gũthũkio tondũ nĩ iria irateithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Na tukĩingĩra iharo-inĩ nĩ atĩ timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars ĩratanya kũrĩkia ngucanio cia kĩũrata cia Four Nations na ũhotani rĩrĩa magathaka na tabania mbĩtĩka ici bũrũri wa Mauritius mũthenya wa rũciũ. Mbĩtĩka ĩno ĩgathakwo thaa 8:30 cia mĩaraho mathaa ma Kenya, na kũrĩa imwana ici cia Agent Firat irĩ na matanya ma kũiyũkia pointi ciothe 3 nĩguo kũingĩhia mweke wa kumĩra marĩa ahotani a nditimũrano ici. Kenya ĩrũgamĩire namba 3 na pointi thutha wa kũhota Pakistan na bao 1-0 mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ na gũtuga Djibouti na pointi 3 thutha wa kwaga gwĩkinyia mbĩtĩka-inĩ yao ya mbere. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Kameme Matuuraini hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe cianda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ciĩko auma Nyambura wa Wamuca. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV tũgũtwĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Wĩrori wa Kameme TV rĩuga kũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna. Kũrũ nĩ kuongerereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha, tũgakũnengera kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho, ũkeitũrũra na ithuĩ tukagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire
ukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime nĩguo kũgwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho na ũndũ kũgĩa nyũmba yakwa ũrũkaiga njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte nĩguo kũgwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No korwo andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Yo mũikarania nguona tũkũrehe ũrimũ tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe. Nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica. Tũtindĩke nĩ mũtũrĩre. Asa Besa aranjĩrire nengerane ngiri 30 nĩcio cikũrũgamĩrĩra maũndũ mau mothe. Na wĩra nĩ mũrarĩkanĩirie nĩ ũrĩkũ? Ii nĩ tũrĩkanĩirio na nĩanyoneti maratathi. Nĩ sawa, na medical nĩ wĩkĩtwo? Anjĩrire atirĩ bata wa gwĩkĩrwo gũkũ na no njĩkĩrwo kũu ndakinya. Nĩ wega, rĩu tũrenda ingĩ 10. Ngiri 10 cia kĩ? Cia visa processing. Na githe mũtiranjĩria atĩ nĩnyuĩ mwene atĩ passport nĩ mũnjetheire nĩnyuĩ mwene nĩ mũkũnengera ndakinya airport. Ĩyo nĩ passport, no he kĩndũ gĩtagwo visa. Teka atĩrĩrĩ kairĩtu toni ndirakũnyita. Nona mũtumia ũrĩa tũraragia nake mũnengere thimũ twaria nake thaa ici. Thaa ici mũcemanio no nĩwe ũguo. Ndikwenda kũmenya na in fact kama ako busy anirudishie pesa yangu. Nĩngũmwĩra. Nende muwe ninawajua sana.
githe ndaranjeria ngiri 30 nĩ njiganu. Rĩu thaa ici mũrerehera iondo atĩ nĩguo gũtuĩke ngandũ. Nĩguo ndĩmuongerere mbeca, ni kujifanya mnajifanya, si ndio? Nĩngũmwĩra. Na rĩu ndĩrathiĩ rĩ? Flight yaku nĩ ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, nĩkĩo ngũkũragia mbeca cia visa. Tatiga kũngwetera maũndũ mau ũrageri kũngwetera thaa ici. Githe mũtumia ũcio ndanjĩrire ngiri 30 no cio njagĩrĩrwo nĩ kũruta, si kũrũgamĩrĩra maũndũ mothe. No ndandĩmwĩra thaa ici ndĩmũrie. Sawa, reke nĩngũmwĩra tokorwo nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo. Kũriganĩrwo kũrĩkũ? Gũtirĩ kũriganĩrwo kwĩ hau. Ũguo nĩguo we wĩkaga. Hivyo ndivyo unafanya nĩguo konia andũ mbeca ingĩ. Unataka nipigie boss wako saa hii na nikuseme? Onake no agũkwĩra ũguo, no reke nĩngwĩka clarification. Hello? Nĩ akonfirmĩra na auga maũndũ mothe me sawa. Thabarĩ yaku nĩ ya thaa 9. Koguo rĩu ndĩharĩri kuma thaa 9. Mũracemania taũni wabici citũ nĩguo mũtwarwo nĩ mbathi. Sawa. Shiro. Nari niki George. Shiro. Niki. Okera. Akiriri ndacoka toro.